Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo imwe kwa mweri agutware ngina kwi mundu uwikene ta Samido o hamwe na Prince Indah aria makireketie kurekereria rwimbo rwao rweru ruria rukiri channel-ini ya mundu uwikene ta Samido. Rwimbo ruru ni rwimbo rwina magegania maingi muno ni kuona ati rukihuthirite ruthiomi rwa Githwairi magakihuthira ruthiomi rwa Gikuyu o hamwe na ruthiomi rwa Kijaruo. Ni rwimbo ruria ona since cia rwimbo ruru rurakionania ati ni rwimbo rwina creativity imwe ya iguru muno ni kuona ati ona location iria cikihuthikite ni location cia na haria gatene kuona ati ona mugithi uria ukihuthikite haria ri ti mugithi wa SGR ni migithi iria yakiri ya na haria gatene ona njira cio cia gugikira nguo ri nguo iria cikihuthiritwo haria rwimbo-ini ri ni nguo cia andu ana haria gatene kana iria cia andu akuria kwa Lingala. Oho mundu ugwitwo Samido ri ni arakeiguika onake akiina kindu gigwitwo Githwairi undu uria andu aingi mataragikoragwo magieterera ni kuona ati mundu ugwitwo Samido akiuikaine akiina na ruthiomi rwa Gikuyu. Ni rwimbo ruria rukiguciririe mafans muno no maragithie na mbere na gugikorwo makirugana kuria nyenda-ini cia ukinyaniria. Angikorwo ndukiroreire rwimbo ruru ri ni wega wikinye haria YouTube channel ya mundu ugwitwo Samido ukorwo ukirorera rwimbo ruru ruragitwo Bado Nakupenda. Ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.